Tauni ya Thika ica ikuhigite igweta ria mihango ya ukui na ugaciru wa biacara itiganite. Ukui ukionekana kwihanda gituini kia ngumo ino. Indi guku no kuinegene na haranio gatagati ka jeshi ya nduthi na matereba a tuktuk riakiriirie. Ici ni ng'ano cia nduthi. Thika niri turiguikanaga thitĩji-inĩ nyingĩ iria citagĩrĩra athii gatagati ga tauni ya Thika. Na thĩinĩ wa tauni ĩno ukui wa nduthi tuktuk na mĩithikiri nĩ wonekete gũthamaka na gĩkĩro, na ihũthĩkaga gũtuĩkania athii kuma gĩturi kĩmwe nginyagia kĩrĩa kĩngĩ na ũhũthũ. Ici nĩ ngari cia matĩna manini. Ndakuithe muno mutumia wakwa uria ukiganjo wetagwo Christine Deva na ciana ciakwa Kennedy Makau na Sarite Wanjiko muikare hau muthuri waku ni kumwarĩria akwa kaba ndindere no muhune. Na gĩkeno mũno nĩ kũmenya atĩ tuktuk nĩ andũ makwalifyĩte kuma bodaboda-inĩ, tumĩte mĩithikiri-inĩ bodaboda tũgathiĩ tuktuk-inĩ. Koguo ndĩna gĩkeno ngĩmenya atĩrĩrĩ, mũndũ wa tuktuk hau noho ndorete. Kwarama kwa ukui uyu gutumite aingi meyethere mieke ya kwiyethera ciringi, aitha kuhuthira uhuthiri wa nduthi tuktuk kana mĩithikiri, na haha niho maundu manyitanĩire. Tikwega nĩ kũru mũno na kũngĩa kũgarũrũka rĩ no tutigane na wa nduthi, kũngĩa gũcenjia no twethere ũngĩ tũkũruta. Competition no nginya ikorwo ĩkuo. Kũndĩandĩkithia andũ aya twakorire gũkũ na arĩa maratua gũkũ nĩ kwao, mamenye bũrũri nĩ gũkũra ũrakũra na matingi na mũndũ wothe akoe biacara na mũndũ wothe okire gwetha. Nikio twaheirwo freedom ya gwetha haria hothe mundu akohota. Kuna marua makuma supermarket nginya dropping ya ziwani. Kindu kia mbere andu a tuktuk matire na order teria ikoragwo thiini wa nduthi. Tondu ni gukora nduthi ta riu haha turi ni gukora mundu aguikara haha muthenya mugima ndangĩthi kugia irima ringi. Tondu riu niyo hau niho agirire gukorwo agikuira. No ni urakora tukutuku ndirenda guikara irima-ini, ndenda guikara igithiururukaga ndiri na stage permanent. Tikuthura matwathura ati meke ati ni makoperate marute wĩra tondu wana marugama harĩa barabara ni obstruction ni kuinga barabara and young lang tukona kiria na jam barabara-ini. Atwarithia a nduthi mũmũrũkĩte gũtetia ũkui wa ngari cia tuktuk ũrĩa marauga nĩ ũhatĩkĩte wĩra wao na njĩra nene, ĩndĩ kũrĩ akui a tuktuk maya no macindano ma kĩwonjoria marĩa matarĩ muku. Mũndũ arute wĩra wake aikone tukutuku aikone ni ndagura tukutuku ngoka ngakwira na aiko ucio agura na ndena irima auka tukamregister na ayani auke agura irima atuike memba gukira gukuura handu hothe. Tuna thina muno mwena wa utongoria wa tuktuk tondu ko ne mahotete kwiiga uria bodaboda tukoretwo twigite. Tariu ithu andu a bodaboda ntukorwo na micemanio ya hinahi ya muno ya o wiki na micemanio ni tuteithagia muno gubanga mitaratara miega muno ya bodaboda. No ngirora tariu bodaboda bururi mugima ciacokirio wira ni undu wa mitaratara ĩrĩa igitwo Thika na othe bururi mugima makirwo mabuate mitaratara ya thi. Iria mareka ni marageria kuhana ta mangenda gu control industry no itu nigetha megwatire maikiragie mbeca o mahane ni ta mbeca, yani ati magahana nio mara moete industry no, yani tukutuku yothe irakuwa ri nio maraoya mbeca. Matirenda handu ati wako nita chairman andu a mauga ni marenda kwicagurira chairman wao andu atukutuku aria matongoragia matirenda uguo. Ngucanio gatagati ka mĩahũ ĩno yerĩ ya ukui tumĩte mage kuonana ruheni. Atwarithia a nduthi makiuga tuktuk irarĩhia tigiti raithi na kĩrĩa kĩramarakaria mũno nĩ kuona igĩkuĩra thitĩji-inĩ cia nduthi. Ingĩenda sekta ya tuktuk o haria andu makuagira kana haria mundu aregisteire irima riake akuagire hau. Tukorwo kanju no maingirire tu ithaa riu ria hwaini moke matuteithie ri makorwo matuteithĩtie tondu tariu ithuĩ na gũtirĩ wĩra tũrutaga. Tukaigua tuhinyĩkĩire tondu mundu ũyũ wa gũkuo na 50 bob ũkũmũtwaraga distance ĩmwe na haria tuktuk ĩkũmũigaga. Nona angĩũka rĩu wĩra-inĩ waku anĩre 20 bob ũyũ waku ndangĩtĩkĩra gũkuo. Ofareji thũkũma matano ngekĩra maguta merĩ kainũkia 300. Ona maita maitũ tire garaji tunyuaga ũcũrũ na KDF. Ogokere raji muthimo kararire. Ndũngĩhota kũrĩa pizza mũtũrĩ. Ndũngĩ ate pizza. No rĩge pizza kwa weteroni. Mwene-inĩ wao nao ene tuktuk marauga gũtirĩ wĩra wa mũndũ mathatĩtie na marethũkũmĩra kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara yothe ĩrĩa yarirwo ya ũkui.
guku ndungikuwa na tukutuku utekuruta mbeca na twamoria maumite ku ndungimenya kuria matimenyaga kuria maumite matina watho wothe matina hinya wothe hakwa ndirehoyaga county government ino ya Kiambu ituike aku andu aria marenda marima guku stages tutuike akoheo stages o nyingi ora cingĩhotekeka na nĩ tũkũma support nigetha andũ aitũ arĩa megũkora mena thĩna ũcio wa gwĩtio mbeca makorwo mena stages marakuĩra makona thia kuma Kĩganjo gũthi taũni nigetha thĩna ũyũ ũtuĩke wa gũthira. Hau gabere nĩ hararĩ na leadership ĩrĩa ĩrarĩho ya tuktuk nĩ tũrakoragwo tũkĩaria twĩ hamwe na tũkaria na mũgambo ũmwe tũkerana tukutuku nĩ ikare haha nduthi nayo ikare haha. Kũmuona nĩ gũkora marima-inĩ maingĩ ma tukutuku maũnĩtwo nĩ nduthi tondũ nduthi mũndũ ũrĩa wa graduate ta rĩu marima marĩa twĩ namo agũraga tukutuku agakorwo o stage-inĩ ya nduthi. Jeshi ya nduthi taũni-inĩ ĩno yugĩte ngucanio ici cia ũkui wona ciaga gwetherwo kĩhonia cia gũtumũra njatũkano nene gatagatĩ ka atwarithia a nduthi na matereba a tuktuk arĩa marauga marikĩtie guoko mwatũ-inĩ wao. Gũkũra gwa taũni ya Thika gũcũngĩrĩirie kwambatĩra kwa mĩhang'o mĩingĩ ũkui-inĩ wa nduthi ona ngari cia tuktuk. Ĩndĩ ona taũni ĩno ĩgĩkũraga na gĩkĩro gĩkĩ kũrĩ na ngucanio itumũkĩte gatagatĩ ka atwarithia a nduthi na tuktuk. Na rĩu ũtongoria wa mĩena ĩno yerĩ ĩrenda kũmbwo watho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria mĩena ĩno yerĩ ĩkorwo ĩkĩiguana nĩguo kũgirĩrĩria ngai yao ciothe iria ingĩtumũka. Ng'ano cia nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Kĩganjo, Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.